gatagate gacio tura compete na ukura mari ahonoku yes na ni mahoyagira ndikanorire to ni marona kio giakwa ni manyitanaga mari atumia makahoya makauga uyu igo ndakirwo muiritu munyinyi no ciana ndikina nyingi ni turenda honoke tundaingire thamaki-ini wa Ngai ni marahoya muno oguo marahoera ri na ni umwe wao ndarutaga wira nake ri noguo nake aranyingiria kwa ngoma ate umwe wao ndarutaga wira nake na kinya ngimwe ngimwandika gwakwa riu ni gaturuta wira closely hamwe ucio no anyingiririe kwa ngoma riu no kunyingiria aranyingiria ni uingirite kwa ngoma we ni twathiete we Ngai arabocere hu he nie ni nyendete honesty tamaka riu no tutwike arata riu nie tondu nie ni nyendete mundu uraria ma andu mokaga hamwe magatubanga magacoka gathi kungi agatubanga na ni ukire guteithia andu na ni ndakuhe mahwa maku you are very honest nacio ni andu aria twagite guku arafu riri wagakwira andu uria we uiri ukamateithia atia taro ni mundu ndangĩnjĩra atĩ narathinio ni urogi ate mundu ramuroga narathinio ni witchcraft gukwira oka tuhoe yo tukuruta ndagika I mean tugokikia na witchcraft ate we know the solution we have been in both kingdoms ni turameka kuria tumaya tugwika guku kwa Ngai tareke tugwire riu mutu munaruta wira nake biashara ri riu twaruta wira nake biashara ri arakwira atia ni kunyingiria anyingiritie tuthiete no munene wakwa riu kuu no riu ni hakinyire handu kwa ngoma ni hakinyire handu ahoyagirwo kundu gitwire abotige ni hakinyire handu ngimukira gitwika maite kuria ni riu agitwika ndakagwo na giti agitwika ndo werungu wakwa koguo ni andu tuonaga guku Nairobi nake akirega akajeru kuhura but unfortunately for me ndamuheire wira ni tatwe kambuni nake no wira ni wakwa aingirite muno andu aria wiraga mundu tigana mundu ona ndaiguaga mundu murekate nake tigana kadaiguaga niguo twakuretwo tuwana tunyitanitwo kunyitana na ni mutumia no nake aria atigire na kuunja acio nio manyendete muno makiria na nio they were determined to ni mamui ni mamenyaga one kunina kairitu waka na umahoyagira ni ndugu iria mundu agiragio agetua njuhiga ugetua njuhiga ukauga mutumia tumanite kuraihu ni murata wakwa matiendete jaki ngithie na kuria githii kugira indo nwe ndumaga ona raita ngithie handu hana na uko ikamba-ini kugira indo icio kana Tanzania kuratwagira nwe ndumaga you know nwe kila kitu no we mashabiki nyama wira Ngai niwe jaki wa gwaku no riu na wandu andu manyendete mahoyaga tondu marona kio giakwa ni marona wira wakwa no ni marona ni nyitanire na mundu randu arakwira gutari kwega Jesus haya riu ndamukira ri akigaruruka akajaru kunina akuingiria te ni arakwira arakuingiria kwa ngoma murathi mutwara no kahoro gakwa muingirire murathi akajaru gukwira ona niire njikaga agautwara ona ni ndekire ona ukonge ne gugutwara o uguo somewhere along the line riu ni muthire muno na riu akimenyera riu ni it becomes a lifestyle mugaikara o uguo ora mwekaga okura muthiaga riu somewhere along the line murathiko njira murathiko guthie twanathie we murathiko kundu kuingi for example utarakenda guthie na ndienda uthie na ndurathie aca nigetha andu matigathie ndingithie Ngai wakwa ne ndarega murathi mutonge ni uguthie ndu wa gutonga koguo tutige kuona andu guko na indo ni arafu ni uguthie ndu wa ati ni urenda kwimenyerera ndukarogo biashara na hingo yo urathi kwimenyerera niguo marakuingiria makiria haya ni mekuhe nyamu cia uthie ukigana kuu mawira-ini na ki icio nyamu no cio iria kuria by the way andamaiga indo ta icio mathikiririe ndimeraga shaitani ndari kindu gia tuhu kiria akuhe no agacokera kiria akuhe no akaiyira oguo akora kunengera indo akuhe mithaigeyo akuhe nyama akwira guthie kuiga ona turahoera uko CBD ni tuhoyaga ni undu wacio mukero thie uhithe gaka kana uhithe kana let me tell you andu mahoya mwaki wa Jehova uninaga nyamu icio the igathira hinya no wone ona ke hau no gatie na hinya uti ndukangika so for me riu naigua ndamukira hinya muratwarwo ku tutware hau tuthiaga ikamba-ini tuthiaga Mombasa tuthiaga Uganda tuthiaga Tanzania tuthiaga ni urogi we andu muraheo ki andu mathiaga waigua andu ku Nairobi matura mathia mataira atu tuko maguru ri kare itheru
nĩ andũ a Ngai macokerere Ngai na maingĩre mahoya-inĩ tondũ nĩ aikon ndahonokire na ngiuma wĩra-inĩ ũcio wa ngoma na ngiuma njohi na thiga na mĩbango ya ngoma na ngĩhonoka na arũme nĩ ũndũ wa mahoya ma andũ. That means tũngĩhoya andũ nĩ mekũhonoka na andũ nĩ mekuona Ngai na nĩ ngwĩria ndĩna crusade. Crusade nĩ tũroka nĩ kuma nĩ Kosovo ũmũthĩ nginya Sunday. Mathare hospital hau thutha mũndũ no aingĩrĩre Mathare thĩinĩ Huruma na kũu ũguo kana mũndũ aingĩrĩre Rwaraka kana mũndũ aingĩrĩre njĩra ĩno ya Mũthaiga haha Mathare hospital hau thutha kĩwanja kĩu kĩ hau gĩa thigari hau nĩho tũrĩ tũiyũrie ũguo na nĩ kwega biũ nĩ gũkwagĩra mũno. Amen. Ngai wa matu-inĩ ithito ici mũraheo rĩ rĩu nĩ mũtongire biũ. Ithuĩ tũtongire no rĩu rĩ kũrĩ angĩ atongu gũtũkĩra ona mwathiĩ ũgakora indo ciao irendia makĩria ciaku. No namenya nĩ ũcompete wakora indo ciao nĩ irendia gũkĩra ciaku. Ũyũ wa gũtwara ũkĩmũkĩra rĩu mũtumia ũmwe rĩ wendagia mũno rĩ twathiĩ kũrĩa twagĩthire rĩ ngĩũria andũ acio ngĩmũrĩa tondũ nĩ mũranenehirie rĩ na niĩ maũndũ makwa maticenjetie. Ũranenehio weka atĩa? Ndĩ mũnene rĩu agĩikũrũkio thĩ na ndanenehio andũ nĩ indo ũraheana kana nĩ ma ona nĩ kuona marona ndĩna mo potential ya kũhũthĩra ũru aborũgame we gĩkĩmũrĩa rĩu tondũ niĩ maũndũ makwa matigĩcenjetie rĩ na ndĩrona ona tũkompitaga nao mena mbeca nyingĩ kũngĩra rĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa makĩnjũria ta ũngĩ mahe rĩtwa makĩnjĩra we ũcio nĩ mũhonoku ũcio ahoyaga kanitha wĩtagwo ũna nona ũcio nĩ mũhoi Ngai no ũcio rĩ ũcio nĩwona mũhunjia ũcio wake ithe ndeka crusade mũno ũcio nĩ ũrĩhaga. Now you know those are things I know. Those are facts I know. Arabu ngĩkĩmũria makĩnjĩra ũcio tiga nake tondũ ũcio ena hinya mũingĩ gũgũkĩra no rĩu wake nĩ wa Ngai. Reke ngwĩre reality hit me kwĩ hinya wa Ngai ũkĩrĩte hinya wa ngoma. Amen. At least atĩ ũcio na hinya mũingĩ gũgũkĩra. Ngĩyũria asi kwĩna andũ mena hinya mũingĩ kũngĩra nĩ kũhonoka coka mũtinde mũnjigĩte haha ĩtĩka bathiĩ nũmĩrĩre ũcio mũhonoku acio nĩ atumira matũra mahoyagĩra. Mũtumia ũcio athiĩ kanitha kwa Bishop wĩra wakuire Bishop Mũrĩma. Yes. Mũtumia ũcio no wa sponsor crusade cia Bishop Mũrĩma. Yes. Mũtumia ũcio no wakuwa akinya equipment ciake. Yes. Nĩ twamũĩ nĩ ũndũ wa wĩra wake wa kanitha. Yes. Rĩu tũrerwo nĩwe wĩna hinya gũtũkĩra. Rĩu nĩ kuma hau ngajia gwetha Ngai gĩtua angĩkorwo Ngai nĩ ũrarathima andũ makĩria rĩ angĩkorwo Ngai nĩ ũrũgamĩtie biacara ya mũtumia ũcio rĩ gũkũ ngene kĩ ndĩreka ngĩanjia gwetha Ngai no rĩu na ndanjia gwetha Ngai rĩ hakiri ciakwa iranjĩra atĩrĩrĩ etha Ngai kanitha ĩrĩa mwathiaga mũrĩ anyinyi kũrĩa mwathiaga mwĩ ciana mũtheu kiumia kĩmwe ngĩoya ciana ciakwa ngĩmana tũthiĩ kanitha tũgĩthiĩ rĩ tũkĩrũgama tawa tondũ nĩ tũcereirwo tũgĩthiĩ tũkĩingĩra kanitha ndarora rĩ ngĩona airĩtu njũĩ kũu tuthiaga nao na kũu ngĩyũria aya nĩkĩ mareka gũkũ na kũrĩa wĩra-inĩ kumbe thĩinĩ wa kĩroho nĩ merirwo ndĩranjia gwetha Ngai nĩ ndĩranjia kũingĩra kanitha rĩu manũmĩrĩre kila mahali kũhĩta rĩu nĩgetha ndigathiĩ ndarora rĩ ngona andũ nĩ maracũnga nĩ marakoma kanitha. That is one of the signs by the way ya kũmenya mararuta wĩra kũu ngona andũ nĩ marakoma kanitha. Mũndũ ũracũnga kanitha agacũnga akoma nĩgetha ramĩ akuĩ nake othe makoma. Rĩu ndarora rĩ ngĩũria kaĩ njũkire kũ haya rĩu nake mũhunjia akĩhĩtĩria mũno mũhunjia akĩhunjia akiuga atĩrĩrĩ mehia rĩ hau ngoro yake akiuga mũndũ nĩ anjĩra harĩa njĩhĩtie nĩgetha honoke na here mehia maya nakuo nĩ Ngai ndĩretha. Mũhunjia akiuga mehia rĩ nĩ rĩrĩa tarũ wacerwo nĩ kanitha wathiĩ warũga matawa ma traffic na hiwa nĩ ndũgire matawa na ciana ciakwa ngĩyũria excuse me ũyũ anyoneire kũngĩrũga matawa kamenya nĩ na rĩu rĩ to me kũrũga matawa is not an issue nĩ ndenda mũndũ kũnjĩra we mwĩhia na nĩ tũkũhoera honoke Jesu Kristo na nĩthiaga kwa ngoma na nĩ ũkuma nĩ ndenda mũndũ kũndeithia nĩ ndakwa ndarĩrire ndamakire atĩ ũcio arari ũhoro wa matawa ma traffic ngiuma ngĩthiĩ ngĩruta ciana ciakwa Sunday school tũkĩingĩra ngari-inĩ macha mami why are you driving like crazy and you are crying ngĩmera because I want God I'm looking for God but there is no God. I can't find him. Hikwe kwa ngoma rĩ heto thikũ ici ithathatũ uheane ciana niĩ mwenyewe nimekũngua 6 days Sunday mwene orĩra ndinona Ngai ngĩra ciana ciakwa rĩu rĩ I don't know what to do. There is something I must do within 6 days and I don't know where to run. I don't know who to go to. Ndathiĩ rĩ
ngihingura wira Jehova kai tugithie biashara tukihingura wira twahingura wira ri nake ngoma no ke nguire athungura mokire muthenya ucio kugura indo mokire ngari to twandiraga na tourist mokire ngari nyinge ngerigana ne gwethaga Ngai reke twendie riu twatire tukiendia moka ngari thano ikiuma uguo ingi 10 ciaingira tourist twendirie reke twendie riu ni ndigane ne gwethaga ki na utigetie thiko uneanwo riu kiumia ko nikiorira uguo haya mande gikinya mande ningi gicokerera onya hei muthenya umwe ni muthiru ndina thiko 5 gwika atia no riu ingiari wirirwo ni ukuragwo ni ndiroragwo no ndiroragwo ngwethie gukuona ni kuninirwo indo ni gukuo ni kweherio uragwo ukuo uthi kamatungata na kou ndo ndikinenehire muno aborugame we riu ri mande ri ngiyuria atiriri thiko 5 thiko 4 Tuesday ni ithire ndatigetie thiko 1 kana 2 kwari mundu aheanaga tu flyers twa crusade yokaga Nairobi aheanite ni ndiu ka flyers ndarutire ku to handbill ni ndiu ndarutire katathi kau ku ndiagathomete wega na ndigikwira ura ndathire ngigira metha iguru kaniko kerehire kana kaumire ku ndari na ka office kanini thaga studio waka ngigira ka office yoguo ndaingira oguo ri ngikarira giti ngiona katathi karia ngithoma ngiona crusade ndathoma ritwa ria muhunjio ntandi muwi karauga muhunjio uyu ri ari kwa ngoma mbere akihonoka na riu nioka kuhonokia ara matuire kwa ngoma ngiuga ino nio crusade njagiro ni guthie crusade rambereria rucio ni ndathire the following day ngira ciana ciakwa mutirathi cukuru turathi crusade ino mundu ingira nginya na ciana ta imagine wandethaga Ngai tondu karatathi aka ndathoma handu ha guthoma thaa 11 ndo crusade cioka taru itu turambiria thaa 9 nigetha by thaa 11 muhunjia na kunjara unjia naguo thina cara thaa 1 andu ni kuinuka marainuka matigagicererwo no akinyita riu nani ri haha ri aya marego mekwambiria thaa 11 ni ndathomire ngiona thaa 5 handu ha thaa 11 koguo thaa 5 ndari kanitha-ini njikarite kuria muhunjia ucio ka kuhunjia andra mathambagia kuu manjuragia umekuja mapema ngambira na ngojea muhubiri na ciana ciakwa na to ni thaa 5 ri ni nderite tuguthie na ciana ithie cukuru wanyita ciana cina uniform tuikarite hau tweteire ru muhunjia oke tuikara ite cia mbere gutire mundu twirire itira tuikarire ni cia mapasta no tuikarite hau haya thaa 11 ngiona andu manjia kuingira andu ni maihura uyoka acio mwagitura andu maingihire muno matina gwa guikara ira ciana ciukire ngimura twatinda guku na turi ahutu na ciana ciakwa itingiukira makinjira by the way muikarite cia mapasta ngimwa ithu tugatuika pasta muthenya umwe na dio ine gatuika pasta iko ndio nokete ngoma we nake hapa kwa hapa iko kwanza cidengerete icio ngoma tondu raigua ndire na thayo jikarite hau makiona uyu ena maundu make reketie kumuthinia ngikara hau muhunjia yuka akihunjia muthenya ucio ndiahonokire no ndaiguire ndina thayo muthenya wa keri muhunjia yuka akihunjia goituika andu ni maihora muno tugithamio tugitwara Uhuru Park mugihoya muhunjia oke ahoere biashara yakwa akiuga ni eguka agiuka akihoera biashara yakwa tukimuhe mai tukimuhe soda ndanyuire ngiuria rega kunywa niki haya marikia guthie ri town center yari ha Westlands uda do dereiro Westlands mundu makwa ni maraingira na Westlands ndukanaie kindu kia mundu tondu nui ni kiki bas riu ri twathie ri muhunjia mathie na ningicoka na mucii ngicenjia nguo tondu turaithie Uhuru Park hwaini ngithie Uhuru Park hwaini muhunjia etanire he andu ndariganirwo in between tutano makura St Stevens kura crusade ari kanitha-ini ri muhunjia ucio ni anjitite akinjira he mutumia mukoragwo nake etagwo Ng'ania na ni uyu mutumia ucio ni agurukite ngimura ndaiguite ni agurukite no ndirietikitie akinjira mutumia ucio ni agurukite na mutumia ucio agurukite no ndu akura muthiaga ndrenda uthii gwake umwethe na wamuona umwire atiriri we ni ndakuohera mara mothe unyonetie kana unjikite na kuma ndagika eno uhone thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na wamwira uguo ni akuhona na ni egucoka thayo na ni kuma uguruki ucio naguo
no ndathire kwa mutumia ucio uraruta twakoragwo nake twathia nake aingiririo kimurugia ndathire gwake utuku guthii kumukora ndakora mundu ekirite maratathi ni agurukire pio haya ndirayoria haya o niki ona wikiti thiru ni aguruka pio ngimwira niere ni ndirathi kanitha thiko ici kwena munjio roke na rahunjia wega na njira ndakuona ngwire atiriri mara mothe unjikite kana wananyonia kana ona ndwara ndakuohera kuma ndagika eno uhone thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. You know, like a snap like this, pa hakiri gicoka akehutia akoragia atiriri haya niki njikirite maratathi kainde njaga tukimuingiria nyumba tukimwethera nguo tukimuthambia tukimwikira tukimake sure ni acoka nomo kimutiga ni higo makite ona ndiranyitika utigetie uguo nawe tigaru uguo ni ndindona hinya tawari tware Jesu Kristo ni makite muguruki ni acoka nomo. First of all ndiro ni agurukite to that extent. Secondly go snap pa ni acoka nomo. He ndathire njurite ngethie njurite gicoka mucie riu ngiuria muhunjira ngumuruta ku. Anyway, the following day tiguru mayuka kuhoera nduka gwakwa magicoka riu matwikirika kunywa mai na soda twikirikana tugucemania Uhuru Park ngithie ngicenjia nguo tugicemania Uhuru Park ni njikarite kura iguru kura kwina andu aingi ona ndie ndanyone riu njikarite kuu ni wambirie gwicuka njikarite kuu akiuga ha hena mutumia there is a lady here nekirite skirt ya pink na shati ya light blue ngirora iko ane madina skirt ya pink dina blouse ya light blue akiuga ndenda ukuona ro riu uke haha uhonoke imenya ndi ndiahonoka radoka no ni ndrethaga ngai no riu ne ndukanĩirwo kimenya ni ndiahonoka ndakura ndorire na nigukuite my brother na mutumia girlfriend yake tondu nao ri ngoma ni aingirite kwao marathi kwirora gicicio-ini akanjia kwiyona erora gicicio-ini ri akanjia handu hakwiyona akona muraguri uria ni wa maingiririe ndamatwarite othe kinya ciana ciakwa wa ndugitige ndona tamura guthoma matangatho kana twambe turikie teke twambe tuthome news tucoke andu ni guthaka mathakaga maundu macio mekuo maundu mekuo andu ni matiga itheru no andu a Ngai mahoya believe you me metha igathira na mundu agutigana na weka muria mwenyewe taru Nairobi no moya maratuhoete ne kuituka na mundu believe you me ndungituruthinagia andu a Ngai ni arwagirira andu ake turenda haha kuingirio na ni mandu aya ni moragaga andu ni koguo twambe tuthome mohoro ni tuthome mohoro coke tuingire hau sawa Ngai ni nyendaga kuigua tondu reke ngwire tuiguaga ndukaingire nduka ino mutumia ucio ni agiraga ithitu iyo kona tari jokes na ngoma ndu yakire hinya wake yes ndungimwanda maine kuone na hinya wake mwathani Ngai wakwa nduke mwaura riu tondu riu haha niho turenda kuigua horo